na bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũcakaya ikuũ cia andũ arĩa marakorirwo makĩhutio nĩ mũtino wa mwaki mwena wa Embakasi, kaunti ya Nairobi, ona ningĩ harĩa marakorirwo makĩgurario nĩ mũtino ũcio, ngakiuga pole kwĩ bamĩrĩ na arata ya andũ acio. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũkorwo ngĩkũhe riboti ya mĩtino ya mwaki ĩrĩa yanahanĩka Kenya mĩaka mĩhĩtũku, ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ 497 kũrĩ mwaka-inĩ wa 1998 thĩinĩ wa thukuru wa Bombolulu Girls Secondary School mwena wa Kilifi County. Nĩ kwarĩ na ikuũ 26 deaths nĩ thutha wa thitima gũkorwo na thĩna. Nyahururu Secondary School mwena wa Machakos nĩ kwarĩ na mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ 67. Nayo Kenya Assemblies of God Church mwena wa Kiambaa, andũ makĩria ma 30 nĩ makorirwo magĩkua mwaka-inĩ wa 2009 na kuma supermarket nĩ yakorirwo ĩkĩhĩa, kũrĩa ikuũ 30 yakorirwo ĩkĩhanĩka. Na kũrĩ mwaka January 2009 thĩinĩ wa Shangwai mwena wa Molo nĩ kwarĩ na ikuũ 130, nĩyo 130 deaths, nĩ thutha wa kĩrori gĩakorirwo gĩkĩgũa na gũtuthũra mwaki. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2011 thĩinĩ wa Mukuru Sinai Industrial Area of Nairobi nĩ kwarĩ na ikuũ 100 ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũndũ wa generator gũkorwo ĩkĩigwo next to a gas cylinder. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2011 the same year, mwena wa Nairobi Pipeline Fire gũkorwo gũgĩtuthũka mwaki ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ 75, na nĩ thutha wa mũndũ gũkorwo akĩgucia thigara ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtuthũra mwaki. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2012 thĩinĩ wa Assumbi Girls Boarding Primary School mwena wa Homa Bay County nĩ kwarĩ na ikuũ 8 deaths ĩrĩa yacũngĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mũndũ kũiga generator next to a gas cylinder. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2017 Moi School High School nĩ kwarĩ na ikuũ 10. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 Kijiji Slum Fire nĩ kwarĩ na ikuũ 5 nĩ thutha wa thitima gũkorwo cina thĩna. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 2019 mwena wa Kisumu Busia Road Tanker Fire kũrĩa andũ 13 makorirwo magĩkua. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa February 2024 mwena wa Embakasi kũrĩa ikuũ 3 ciakorirwo cikĩhanĩka.